Thegio muno muranyamukira wega ndi tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia guku no mbura na heho nyingi no thengia yoguo no turarora maundu megie githomo na uhenania thiini wa githomo mathukuru-ini na nguko nginyitana na ikaria guku tauni ya Nanyuki mako makijira githomo gihitanagira ha maundu megie kigeranio mahitanagira ha kiiyagirwo ha na no ubataire gukorwo akiurio ciuria. Karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV utwire maritwa maku na githomo ri na kigeranio kiiyagirwo ha na no ubataire gukorwo akiurio ciuria. Hamaritwa makwa njitagwo Anthony Mbogo muikari na muturi wa Nanyuki. Feria nene ya kigeranio gukorwo gikiiywo ni thirikari tondu ungirora kumo thirikari hari iguru nginyo aya atongoria aria athi kirathi gia thi biu gutiri handu hatari ungumania. Koguo mwana ndari hindi arihota kuiya kigeranio atari murehere na akerwo uria gwika. Koguo ni hau ndingiburimu mwana kana muciari ni thirikari ikomete. Na kuringana nawe urona gubataire gwikwo atia niguo marima maya makoma makihingo? Kuringana na uria ungumania uhana thiini wa bururi uyu ngwiciria kana tucenjaniirio atongoria guke mundu utari waikarira hau tondu tawo no ngirora hindi ya Matiang'i, ungirora hindi ya Matiang'i hindi ya kigiranio itiaiyagwo na giakoragwo gicawa biu. Hwai gwathi atia Matiang'i uma hau igiranio ni ciambia kuiyo. Koguo hakwa ingiuga feria ni atongoria aria twinao acio ni uthina uria munene wa bururi uyu. Thegio muno, thegio ni uge waku tukinyitanira na ungi hihi twire maritwa maku na kigeranio kihitanagira ha? Maritwa njitagwo Anthony Muriuki wa Ndirango. Igeranio muno ciagwo ni nginya arimu go take part ya kuiya igeranio tondu makiria muno ni kona mwarimu ni akwenda kuheo promotion kana onekane thukuru yake ni gwika wega kigeranio-ini. Riu makiria oguo nikiona magithia ahead na kuiyira ciana igeranio maga take part ya kumonia kigeranio kiria giguka nigetha cihetuke nao makione promotion iguthie cukuru nene muno. Okay. Na kuringana nawe ni atirona gubataire gwikwo niguo igeranio citige kuiyagwo? Undu uria tubataire gwika ni kwanjio hari iguru corruption oi kuria kwa ministry cia githomo tondu hau niho hena thina muingi muno. Promotion uria merit irabatirio marabatirio kuringana na mundu uria areka atia no ti merit iria mundu enayo we mwene. Kono kwanjia atongoria cio tondu no manjagi haria gwitia mbeca guka nginya guku thi tungianjia kwamba gucunja acio mekuri oguo iguru tuke tweheretie nginya guku thi ni gukwagira. Okay. Thegio muno na kuringana na ugo wakiigwa ni ati uge wa ikari account ya Laikipia ugu tauni-ini ya Nanyuki ni ati thina uri ministry-ini ya githomo kure iguru ni undu wa maundu matiganite na kugikorwo gukigia na mogaruruku mwena wa Nairobi kana kuria headquarter-ini ya ministry ya githomo kwaya gukorwo ati ciiko ici cia uici wa igeranio cia gukorwo igithie thi. Ngetwo githio wa irimu ngimucokeria mwaro uyu studio.